Thutha wa thirikari kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ yothe ya thirikari kwa ihinda rĩa thikũ 90 na kamĩtĩ ya mwanya gũthondekwo nĩguo gũthuthuria gĩkĩro gĩa ũthũkangia wa mĩtitũ ĩyo, rĩu thirikari nĩ ĩratanya kũhanda mĩtĩ mirioni 60 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Sawa. Akĩaria igongona-inĩ rĩa ũrugũria wa waki wa bara kaunti-inĩ ya Bomet, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte nĩ atĩĩte mũtitũ wa Mau na njĩra nene na nĩ aranyita mbaru makinya ma gũthaitĩra mĩtitũ. We believe in safeguarding our environment. We believe that our environment should be looked after. We believe that we should look after our forests. And our commitment to that belief is obvious. What we were against, what we are against, and what we will forever be against is the brutality associated with some actions against citizens, burning of innocent homes and churches and schools. That we will say no. Kũrĩ arĩa makoretwo magĩtwarithia biacara ya ũtemi wa mĩtĩ na mbere, Ruto nĩ amarutĩire watho akiuga makinya marũmu nĩ mekuoerwo mũndũ oro wothe ũgũkorwo agĩtema mĩtĩ. Lazima tuhakikishe kwamba mazingira yetu inalindwa, na ile task force tumeweka si ya mchezo. We are serious, na wale wote ambao wanaishi wako na mambo ya misitu wanakata miti ati kwa sababu wako na leseni, tumesema ya kwamba hawa watu wote watatoka. Na mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩa Akenya matabanirie igongona rĩa kũririkana njamba ngatha ya kũrũĩra marĩa matũrigicĩirie, Profesa Wangari Maathai, igongona rĩrĩ rĩkĩhumbwo riri na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. I remember her quote. She once said that it is until you dig a hole, you plant a tree, you water it, and you make it to survive, you have done nothing, you are just talking. Mwena wa Uasin Gishu, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ Riri Tanui ũrĩa ũkũranĩtwo na njĩra ya kũheo scholarship university-inĩ ya Yale mwena wa Amerika kumana na wĩrutĩri wake wa kũrũĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. I believe that we can do better. Instead of just burning trees for 3 months, why not do it for even 3 years? Kĩririkano gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ thirikari ĩhandĩte kũramata marĩa matũrigicĩirie.